Akuria thiini wa national government na unakuria thiini wa county cito tondu tugwigutariirie thiini wa studio cito muthenya wa umuthi twina aheshimiwa members of county assemblies kuma icigo itiganite twina honorable Edwin Mwangi wa Wairagu ni MCA kuria mwena wa Gitugi thiini wa county ya Murang'a na tukire na muheshimiwa nake kuma kuria mwena wa county ya Nyeri ward ya Shiga mundu gwitwo honorable Kiruga wathuku tukiaranirie nao tukimenya atiriri first of all kwa gugitaria atia na Uteti uragithia atia ku na ona kuria thirikari nene ri gugiikaire atia ona mwiroreri gikunyita ugeni nigetha tukorwo tugikinyitanira tukorwo tugikiaraniria tondu ririkana ithuothe tugaga ni bururi ugikura tugikuria thirikari na ni tukire nawe mwari wa Ngethe no reke ndake kimenya ageni itu magitaria atia tondu makiuma icigo itiganite magiuka na ngari turetwo na moko ma andu Murega niguo yes karibuni sana asante niguo muga muriganio witha kianjireria niguo thank you muno nonzizi ni kamweke kau na ndakiwa na urahamba ngathi Hono kwona twaji okay hau ngupongeze muno riu nuoneka ni wakira ginya ikiro cia kuina oda citu aya ambia gutuika ge mumemberekia na no wega muno guo niguo mundu abagia kengwire ithito no aturi andu a thirikari ya bottom up ko tungora mundu akiuma bottom up oh betete kabata tuiwaga ngoro citu na kugo pongezi niguo kijireo hau niguo gicoke ngeithie mwire witu muno makiria especially eroreri itu kuria iturani ria Shiga no thaya wothe na Nyeri yothe my colleagues aria turutaga wira na kuria Nyeri County Assembly na arata itu othe atugikoragwo nao no nzizi ungijitikiria no nyende kwamba ukiuga pole kuria twari na tragedy njuru muno kuria gwitu na kianini mathiete haria demu-ini ya gwitu ya Shiga kuria kamona kama gawetoka manga kamona kajika huwa wetu kariuki riu tunini muno tu kamwe form 3 kala kaje kalali kalikia kirathikia form 4 mari hau demu-ini kwa mutino makena accident na magigitwo na gacoke ngatho muno kuri thirikari na especially county government ile tongorio ni governor Mwalimu Mutai wa Kahiga ona senator wa Matinga na mheshimiwa Mukamia ndore matunyitiriire muno makiria koguo ni undu wa kieha kamona kau gatoka manga kaunti agathikire ira kau gagetwa agathika rucio na ngera family icio makiumiririe ni pole muno na aria angi othe mari kwa maracaka itura riu ngamera pole muno na muno atoi twitagwo Maina wale muru ni mamuona nake ni ahurukite Maina wale muru murata wakwa hakui muno ngakimwira pole muno makiria onake na rio the metigitwo ni endu wao pole sana na ngai atuike wa kunyitirira ngoro cia ni koguo hau nega kweta uguo uthuritwo ni andu tigane andu rimwe marigagwo we uri ndungata ya andu acio koguo riu andu ciakwa makigite na tukaundu uguo no nginya ngaekorwo ngikinyitanira nao muno makiria poleni sana asante sana asante honorable yes horo ni muthaka gituge ko harate kuno thayo na ngai muingi muno ni niguo mugeithie ni ngwamba njemwe kinyambe njire ngai ni thengio ni tondu ona guyukira na guka sote no ti undu wa kawaida ndio na gukoma tonginya mundu ukire riu ngai atuhete mihumu ri ni kiama kia mbere ngacokia ngai ngatho ni tondu gutuhe mweke uyu gukorwo twi haha ni ngucoka ningi ona njokerie station ino ngatho ni tondu ni mutwetaga kaingi ni gatwarie maundu maria mekuria matuura-ini na maria me thirikari-ini ucio ngi ni ngwenda gucoka kugeithia andu akuria gwitu Gitugi ni kwega no gwa Gitugi ni kuga ate Gitugi ni kinyambo ikiria kunyitirira uguo bururi uyu unyitagirwo ni Gitugi nenye matajithĩria gwa riu ona mwecimu wa Kiruga ari haha ri ndirageragera hakwanja ni tuga ni turiganitie nake uguo tona ngiuthete mundu kwao uguo ni muthoni wakwa watwariria wega aya watwariria wega tutigagwiciria indo ndimahete na njoke ngiuge andu agituge ndamugeithia muno na ndamura ati oria mwaheire kura cianyu
nä må ä tåraruta gä tugä nä wä ra må nene na wä ra nä ngå må rutä ra njoke ndä mwä re atä rä re andå gä tugä må tikaroe na må tikanaroe na må ndå kä rä a mbara citå ciothe tå thiä maru-inä tå hoe Ngai na nä agå twä ogotania nä ngå coka ningä ndå mera mbirambä ciakorwo haha pia wakwa gwä two kä rå nä mwanake nyendete må no tondå tutaira nake na niwe munini wakwa itarä gä tugä nä we wä kuo Anthony pia å cio wakwa nä itagä ra må no no nä antigä two nä mamu wao må nini ngera kä irå meyå mä rä rie mathiko nä ma rå cio bamä rä ä yo ya wakwa wa Karieri rå cio mathiko nä kuo kå rä nä ngoka kuo nä nge sacrifice njå nä getha twä hamwe na inyuä tå hå rå kie mami witå må tumia å cio mathå koma na mami mathambagia mä kawa na mathambagia irabu å guo nä må tumia wä rika rä a maä matha å guo hingå ra må tumia å cio athiä te nä ndegua hutä tie må tondå rika rä a maä matha tondå mathå komaga hamwe nake na njä ra mami onake akä mä rä må rata nä gå kä hurå ka eterere Ngai gå thiä maå ndå ma gå thå ka he andå harä na må tino harä a haitå tå gä thiä kå rä gwa kä roga na harä a gwätwo kanguno å gä thiä kä rä a-inä na he må thuri må rata wakwa må no gwä two Jasani wa harä a Kanjahä he ngari yakå ä na accident harä a mathioya na nä ngå ra Jasani ndä ronete å rä a gå thä two mwä re wake no ndä ramå hoera Jasani å gä na kå mä rä ria kå rä a Kanjahä na mara na må tina-inä ngari-inä ä yo no ndä ramå hoera inyuothe na Ngai nä amwendete gå tirä maå ndå moru må kuona na tondå må tongoria wanyu nä mwanjagå rire ndä ndungata hamwe na inyuä mawä ra mangä tugä na macio mothe nä tå gå tewe hamwe na nä ngå mwarä rä ra gå kåhote Ngai amå rathime niguo haya na poleni sana nä amagä tigä two na tå gakena må no nä gå tå kinyitanä ire nä inyuä rå cinä rwa å må thä må twä rä te nä MCA nä o makwanä irie guo na Wanjikå må twä rä te rä tuko sawa kabisa ngira tukianjiriria harä guo nigetha tuke tugikurukiite na twakiona maundu maria maragithie na mbere finally tuna hena mweneni riu wa gukorwo riu tugikara thi miario riu igi kick off officially ati tukimenye uria tugukorwo tugikiaraniria na maundu maya ni mukiure makokoretwo mahana no oho tugakiona mutongoria witu uri tungiona wa kirima niwe deputy president witu Rigathi Gachagua agikiuga we maundu maya ndaramona wega na matigukorwo makirehe umithio hihi niki gigutuma miario yake akorwo akiuga undu to ucio o riri timu ciere ciharirie gukorwo cikiuga ni iretha kindu gigwitwo kihonia thengi muno no nzizi na nyambe ngire muheshimiwa uthoni nduthiraga koguo atige kweria kuhepuka tukirikia haha harĩa arandwara nyoka ndũngĩrĩ na mũthee koguo atige kweria kũrĩra uthoni nduthiraga ya kũndwara handũ nyambe ngĩrũme kanyamũ nĩ tũkarutithania mangĩ ũkarute rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ aya rĩu nzizi ketuge atĩrĩrĩ kuri andũ aingĩ aitũ tiga no kwenda bũrũri ũgĩe na thayũ nĩ twagaga nĩkĩ tũrarĩrĩria tondũ nĩ twathire gĩthurano-inĩ Akenya magĩthurana makiuga president wao nĩ ũrĩkũ makwenda na makiuga president wao ti ũngĩ nĩ mũgathe Mheshimiwa William Ruto makiuga deputy president wao nĩ Mheshimiwa mũgathe Rigathi wa Gachagua na o tũrĩa gũtũraga gũthiĩte rĩ gwĩkĩrwo mũndũ ũtanaiganĩra athi igoti-inĩ tondũ ũngĩaga kũiganĩra bũrũri ũyũ witũ ũtongoragio nĩ mawatho na ũngĩaga kũiganĩra nĩ harĩ ũrĩa tũthiaga ndũngĩthiĩ na gũkũ atĩ wambie gũkaũrũrũka na gũkana ũgĩthiĩ wambie kũhũra andũ na mahiga kana wambie kũhũra andũ ngundi wĩrĩtwo waga kũiganĩra okorwo nĩ gĩthurano ũthiĩ kũ ũthiĩ igoti-inĩ andũ arĩa mahotirwo rĩ na drama ciothe gũkũ rĩ makĩaraga nginya mĩgeka mĩtune na gũkũ magĩgeria gũtwĩkĩra guoya matambũrũkĩtithia mũgeka nĩguo no ũrĩa matuinagĩra gũkũ mena deep state mena thirikari tũkĩmera na ithuĩ kwĩ Ngai na mũingĩ magĩthiĩ igoti-inĩ igoti rĩkiuga twathũrima mawĩra ũrĩa mwarehe haha rĩ mũrĩ ahote president wa Kenya ni Mheshimiwa William Ruto munini wake ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mathi mathondeke thirikari yambie gũtungatĩra mũkenya
kä twacokire kuona nä atä andå acio mambä rä ire makiuga nä maregana na thirikari ä yo maikaikaire rä makigeria gwetha kaå ndå karä a ĩkangä mendithä rä ria harä andå makä kuga må tu wä na goro na må tu å cio tondå må ga wä na goro nä wambä rä rie gå ikå rå ka gå kä ra å rä a maå tigä te me thirikari-inä right yes it's a fact no ndinauga ndinauga nä kå heanwo waheana guo no ndauga nä wambä rä rie gå ikå rå ka gå kä ra harä a maå tigä magä coka makiuma hau rä u mathiaga gwake mahana kanyamå kangä getagwo wa mimba twathomaga biology-inä raici å ngä gacorete å guo å gä å ka gakora gathiä tie gacorete å å ngä må thenya å ngä ningä theke gakora gaikarä te å å ngä so makoretwo na demand after demand after demand ta rä u rä a mambia gwä kä ra thaburia må twe gå kå rä tå kä ra andå thaburia gwä kä ra må twe gå tingä tå ma thogora wa må tu å gwethä gå tingä tå ma thogora wa maica å gwethä ä tä kä rai tå coke mä gå nda na president witå agä tå tongoria deputy wake nake agä cokerera ithuothe tå kä ra nä tå thiä mä gå nda thaa ici ngai witå rä a tå hoyaga aheanä te mbura akaheana kä mera rä u bå rå ri å yå twerekeire kå getha mbembe itarä cionekana mbembe icio ciagethwo no nzici å gå kora nä å ndå wa the rauga tugaga wa demand and supply thogora wa må tu gå tirä nganja no nginya å rä korwo å gä coka na kä na thä rä u rä andå acio no nä manangaga indo cia andå gå kå rä u rä gå gä å ka thuri gå gä å ka må thuri etagwo president Olusegun Obasanjo wa kå rä a Nigeria president witå nä må ndå å rä gä tä o må no rä akä må thikä rä ria goka angä akå rä Amerika president witå nä må ndå å rä gä tä o rä akamathikä rä ria no nä å raiguire na nä ronire andå acio ndikwenda kå hå kiugo kwä gå rå kia no nä ronire marä må rå rå kire merä two nä ambassador wa Amerika atä kuma ithurano iria citåraga ciäkagwo gå kå Kenya tondå nä marå ra må no matirä mona gä thurano kä na waragania må nene ta kä kä mahotirwo nakä o koguo rä mä ario rä ndakwä ra å ithuä aingä aitå mwena witå å rä a tå sapotaga thirikari å rä a twarugå kä ama gä a thirikari ä yo nä marie nä maheo chance ya handå ha gå thiä kwaria matige gå ikia mahiga no ithuä tå roria president witå na må nini wake matikae kweheria maitho harä gå tungatä ra må Kenya tondå ä yo nä yo mandate ya maheirwo na nä tå mapongeze må no tondå guo nä guo mekä te aya rä nä matinda wä ra menaguo wereke rä u reke tå mamanänji o guo matige gå ikia mahiga no nä moguo raigua rä there is nothing to be discussed tondå ithuä wa mbere tå tigarä ria nao kana no president wa bå rå ri å yå no kwanza gå tå merire mangä geria kuga hanini å guo president ati William Ruto na deputy citå nä må heci mori Gathwa Gachagua ndio nä gå tå na metha-inä yo rä ngä niguo waiga gå tirä wä ra menaguo no in recent wä ra wa thirikari ä no ĩngĩ ya mũng'ethanĩro kana opposition nä kå iga thirikari in check na nä orie mũtongoria witå president Ruto kiuga atä rä rä u thirikari ĩrĩa ĩkũgana mũng'ethanĩro nĩ mararemwo nĩ kå iga thirikari in check hihi tondå hihi nĩ meheretie maitho hau na oho it's such a etagwo atä irony kuona atä andå a Amerika maigira gũtirĩ gĩthurano kĩrĩ gĩakorwo gĩ kĩega ta gĩkĩ kĩrarĩ ho no ũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ gĩthurano gĩa 2022 2023 kĩrĩa kĩratuĩka kĩarĩ na ngucanio no ũrona maũndũ na njĩra tofauti reke ngunyambe ngũcokie njuge atĩrĩrĩ mũthuri ndahĩtĩtie akiuga atĩrĩrĩ asiyekubali kushindwa si msidani hitiko kweli ogwo niguo tuwe na ndũrĩ hingo ciothe na to nginya ũhote hingũra gwĩka kĩgeranio rĩ wĩkaga nĩgetha ũhetũke no still nĩ harĩ opportunity ĩngĩ maũndũ nĩ merĩ either you pass or fail maũndũ nĩ maigana nĩ merĩ na rĩu hana wana wagũa rĩ he mĩtaratara ĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra akorwo nĩ ya gĩthurano na maũndũ macio mothe nĩ wekire niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ Americans na rega kiria agencies iria mahocaga uhoro wa ithurano irathi na mbere ri ti andu makĩgu muno na tungiona ta bũrũri ya super power tũcio gwĩtwo America mokĩte gũkũ kuga atĩrĩrĩ matirikio mona gĩthurano kĩarĩ credible fair kĩega muno you know and verifiable gũkĩra kĩrĩa gĩekirwo 2022 2023 as we say no rĩu haha rĩ kũrĩ andũ makoragwo maiyũrĩtwo nĩ ũcaitani mũingĩ mũno meciria-inĩ mao ta rĩu nĩgetha wĩtĩkie atĩrĩrĩ
Raila ri nyambe huthire mheshimiwa Raila ri uguo gutone yokire maundu ma mothe ri ni maita maigana agerete ithu no yake kigubaga kayo nake tangite kamucemania ugie oni atiriri ngai ndakoragwo mwena wake nduite kamucemanio ria mbere ria kera tutikwenda ndakahuthira rwimbo rwa Ciro wa GP ati kogeretie maita maigana ukaremwo ni agerete ni arembetwo ni ambirie kumenya uguo na riu ndagaturehere urimu ucio naguo twambe tugie atiriri ni ngwita urimu na njira hiana atiriri he maundu maria ngai ekaga na maundu makarehe kiringa kuri maundu kuri andu angi gutire mundu tariu aria mari mwena ucio opposition ri metikitie atiriri weto kwena handshake by then metikitie atiriri deep state menayo thirikari menayo machine mothe menacio no ne maremirwo kuhota mundu niwe agita ugiitire kamucemani ugiatiriri nyuma central bank ni go controlaga revenue the afro ndira control no dinahota ona baro tike print wori no moe kuira printero to na rama kapase modo ma modeli the head of state was there na head of state there was no difference between head of state and Raila Odinga or indispensable mali kedo ko marieri na ni monire modo ma mogitho no gie kore matia hotire the wisdom to me kana ugeni atiriri ni gukira nigetha twambe twetere thirikari ria mbere iria yahituka ithie na mbere tukenda kugohoro wa miario ni radio ri thini wa ngathiti omuthi ri andu aya mekaga thaburi mwitho to mweci mwauga ri aya ungi magwitwa Jeremia Kioni na aria ngire church elder ama Presbyterian andu aya mekagira yes I am a Presbyterian ama PCF na thoma ka farmers school ni kuthomaga nie mutungatire ko Reverend Joka ngoda kuga atiriri mekaga thaburi aria mekaga thaburi mutu wa Mwangwairia na aria ngire na Kionire thaa ici na mathakarua megaite kuma kuri Azimio magacoka kuria Mount Kenya Mount Kenya ndikire no kura rugongoro kirima kiria mambatagia ucio akiremwo ni kwambata kinyororoka riu o aya kirima giki mambatire makiremwo ni kwambatia munene wao ri riu ningi ni megaite nigetha mugi atiriri Kamwene no igwa heke mama nathurekire to Kamwene ngagatu Kamwene ni kuga atiri hena Mwangwairia hena mathakarua hena mundu gwitwo Kioni ni kimwatu kimwe giatukanite kuma kuri Azimio urathoma atia kuma andu hau uguo na mieri no yetwa by parts and talk ri ndiri kundu irathie na rigathe wagacagwa deputy president onete kure ucio ni muthuri na mugikunda hete akiuga atiriri muthuri ikarite thi ona kuraihu kuri ke Kahi. No negora kuga atiriri Kahi ya shobire mutu no tuge horo akahika umite mwena uriku no tukiui ndikora gutenderia horo ucio muno njoke njugia atiriri rigathi deputy president ri nionete akona atiriri gutire handu miario no githi na mbere onako reke tombe tukimwe engage ni mukiara ngigo murakenda ukiaria no hari maundu maria ngai ambite gutwekera ithui akarehe irio toguo mwecimwa auga thaa ici mundu aire mugunda arari matweve twake guti mundu kwa karebe kamwe gatubebe guti mundu kwa tuboco gwake mugunda hada gukonia atia the supply will be so much irio cio kosie nyingi muno ona thaa ici ni kwambiriirio kuria ni njikara itagutira gitangathi nako kuri andu mararona marori na to pick up riu makiendia tumitu no waigwe riu mitu ni mambirie kutakura supermarket-ini tondu mbembe ni ciambirie gukuigitwarwo riu ni gukorera mutu wa githii tweve tokandromithie na ihenya muno riu ngorogoro cigana ona riu ni mutu wa ndukenithie katia ndirathi ndangigura uguo mitu yo finally iguthie cokete ki uguo miarie no ri wacha tuachane nayo kaundu kau ngwendaga kuongerera kanini hari undu president augire kuma o kiambiriria akiuga any engagement turigia nayo gatagati ga thirikari na mung'ethaniro no nginya kurenga indito ni watho ria miario irambiriirie ri ni uronire irambire gususpendwo kwambe guthio bunge nigetha yambege na authority ya bunge na maundu maria makwaririo mekwatia koguo kiendere kuga ri this is just a smart way ya kumanage violence ya andu ya mararehete but the issue is
andå aya mena mbunge yao kũrĩa mbunge andå aya mena senators yao kũrĩa senate andå aya mena MCs yao county assemblies-inĩ so basically gũtirĩ ũndũ mũnene atĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩario nja ya the legal channels iria twĩna cio thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ na ona mĩario ĩrĩa yothe ĩrĩa Bomas okorwo nĩ the leader of the official opposition tondũ it is one of the agreed agendas yaiguanĩrwo ĩgĩcoka kũratifyĩrwo kũ o mbunge okorwo nĩ prime minister na nĩkĩo wonaga tũkĩrega ũhoro wa rĩrĩ wa kũka kũhenio atĩ tũrendwo BBI tũkahĩtũkia tigiti kĩa prime minister. It can be done without gũtwara a Kenya through a very expensive referendum. That was our point. It is being done now. Koguo rĩ andũ nĩ marie kĩndũ harĩ ũhoro wa mũndũ gwĩciria atĩ nĩagũka atĩ kwario harĩa ũkĩagaĩrwo thirikari kana mũgatunia kanje nako ũhoro wa mũndũ gwĩciria atĩ nĩakũrehe ngeithi ta ciarehire haha agĩũka akĩhĩtithania mũtongoria wa rĩ witũ twendete agĩũka akĩmũgeithia tũtieni kia mũgeithirie nakĩo tũtiena kũrĩa umĩte rĩu gũkĩrũra gũgĩthũka tũkĩmenana rĩu nake mũtongoria twĩ nake na mũnini wake twanera mũmenyerere nĩ muonire okire haya kĩrehe ngeithi haya Harambee House ati mundu twende matirenda ngeithi matirenda kugayana thirikari aca kũrigwa henana nĩtũmũĩ mũhĩrĩga wa Kĩmbu ndũthiragwo nĩ mũng'ũtũ ningĩ andũ acio raigua hau makiuga rĩ ona nĩmarambia kuona nĩ gũkuo marakuo wana rĩu ũngĩrora ira rĩ ndĩronire mheshimiwa Ngirwa athire kwetha mheshimiwa Musalia arĩa angĩ maracira gũkũ makĩhũra thimũ ithuĩ tũrenda gũka gũkũrĩ aithĩ twahenirio so kiugo nĩ mũndũ ndakae kwĩhenia na kekwĩre tonzizi mwena mheshimiwa haha mũndũ ndakae kwĩhenia tondũ nginya thĩ ng'ima nĩyonete nĩyonire marokĩrĩire mũbarothi ũcio wa kũrĩa bũrũri wa America rĩu thĩ ng'ima ũmenye ũguo barothi ũcio araririe ũguo nĩguo president wa America that is his opinion twazi ũhoro wake waria ũhoro wa bunge mena MPs bunge na kũndũ guothe but maybe no maigu kana mũng'ethanĩro no ũigua atĩrĩrĩ matingĩhota gũthukia maũndũ thĩinĩ wa bunge tondũ already nĩ anini kana numbers ciao no tiga ũngĩrehe ũndũ credible rĩ gũtirĩ mũndũ angĩ gũsupport rĩu tondũ nĩ ũhoro ũcio ũrathire bunge rĩ no raiguanĩrwo rĩ nĩ namba marambĩte kuongerera the issue is ũngĩrehe ũndũ mwega thĩinĩ wa bunge ũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩkũbinga no ithuĩ kĩrĩa tũrenda gwĩka na nĩkĩo wonire thirikari ĩno yathiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe ĩka campaign nĩgetha policy iria njega cia gũteithia mũkenya igatwarwo harĩa bunge nĩũronire nginya bunge itũ harĩa maikarire minister wa sports mũno akorio nĩkĩĩ kũrathiĩ atĩa so the importance ya bunge nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe mega makontainĩtwo agenda-inĩ ya kĩama gitũ kĩa UDA magathi mageka atĩa magasupportwo makarĩrĩrio Akenya magateithĩka nginya finance bill na nonire kũrĩa bunge nĩ yakĩhĩtũkirio na nĩ urenda bara cia kuona kĩno nzizi na direge but we ndwenda kũruta igoti we na nĩ ũrarĩhwo ithuĩ turauga atĩrĩrĩ nzizi tondũ we warĩhe ũhoro ũcio ithuĩ turauga ũũ we wĩ mwandĩke niĩ ndĩ mwandĩke mheshimiwa nĩ mwandĩke mũndũ wothe tũraheo mũcara no nginya turengwo igoti nĩgetha na andũ arĩa matũhete rute special aid matũhetwo mawĩra kũrĩa nĩ Wanjikũ Wanjikũ nake mbeca ciake cia kũmũthondekera bara cia kũmwĩkĩrĩra maĩ cia kũmwĩkĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ cia kũmwĩkĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ nacio cione nĩngũka harĩa tondũ ndĩrona macini kũrĩa gĩtugĩa ndondũ wa kuga na ũkiuga point yaku rĩ handũ wa watura horo wa hena atongoria kĩrĩma maregayũkania Kioni na arĩa angĩ kũria gũthondeka grupu hihi nĩ kuona marona mũgĩkũyũ wa kĩrĩma nĩ atigĩtwo nja mũno hakinya nĩ maũndũ magathondũririkana ona metha-inĩ ĩno ya mĩario mwena wa Azimio rĩ hatiarĩ na mũndũ kuma kĩrĩma nĩ gũcoka gwacokire hakibangwo kidogo Mr. Kioni agĩkĩrwo hau nĩ kuona hihi marona no nzizi he maũndũ tangiuga ona wĩthia he mheshimiwa thirikari ĩno rĩ nĩ ya kĩrĩma thirikari ĩno rĩ gũtirĩ mũndũ rĩu rĩ angĩkorwo twĩna ithuĩ twĩna mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ angĩkorwo twĩna maminista mũgwanja rĩ
manana ndui tu na maminisa majigi nyo gira ndo lift fale thirikari ni ino utire role ni rungi na maminisa majoka thirikari ko kwe maundu tanjuka kwe maundu tanjuka no okay aitana tu roni muheshimu ali gwada kugatirire nie tonda gota point iyo ni de marora gogo na drumeni ya mothe marathie na gutire ando mafefeto ni thirikari ino ya Dr. William Samoei Ruto tando amauti Kenya hau ni twambe twitekaniri uguo totari uguo ri ongora mundu wina gite kia budget ni wa bunge ri aumite kura kiharo no amona wa mauti Kenya ongora deputy president ri no wa mauti Kenya mundu wina treasury ri no wa mauti Kenya ura wina mai taru ni mai ni chairman wa mai thini wa Murang'a ri ni kamiti ya mai ri mundu ucio nake aumite Murang'a ni tumanyitanira ugicokorwo ni mundu nake leader wa majority ri no wa kirema leo kila tutiganio niki andu marauga maraona aya mwana wa Azimio ndiwe ne guthimira ni wanazimia ne guthira marathira ki siasa na ni athirete ni mathirete na ni ndi na uira muiganu hana na tono tukimenyaga ni tunyitanaga na andu amwe nocio ta turae mithako na mwecimu handu ni turainteraktaga nao na kuinteract nao ni atiriri ni kuga atiriri andu ani marona he handu matiraihota gukinya nikyo makehaturania korwo ni mona mena kindu makuhotari marathondeka ciama ingi ciaki urathi mauti Kenya kuga atiri wewe kioni we mwecimu wa mathakarua we mwecimu wa uri ungi mukauga ati ni mugwaturania riu kuma mume kuri Azimio mwikire kiama kingi nigetha muthi kai mutangiga no nikira kira na mbere kuria wa keri miario nario kuria bipartisan talks riri guthi kuria Bomas ri he kindu kimwe mabatie kumenya tutirariria kana gutikwariririo ugo mareciria uhoro wa ithurano muno gutikwariririo uhoro wa irio na maundu maria mangi uhoro wa tondu riri maundu mangi na mangi tamba imwiciria atiriri karogano ga kambiriirie ku nigetha mutu uthi kuga kamiario hena kindu gitagwo political agenda mwe nacio murenda ki tondu riri wahotwo mwena uyu ri andu angi matire metekera arajugira asiekubali kushindwa riu no nginya mundu ageria gacira kangi nigetha engage andu orehe meciro hingi andu meciria mwena mworoto ti andu a Kisumu kana andu a Mombasa kana andu a Murang'a kana andu agitui uraririria aca uraririria riri ni nguheo kamugate nuthunjikire muhuko na bende we mwene ucoke umenye atiriri na no to bet nawe ona mwecimu haha ne uguo gutire hingo mwecimu toy wari haha tugithie kamiti citu tuthiaga tuya moko matheri he kindu hena kapadiem ka mundu akiheagwo kurungana na thirikari kihitukitie ona le tone kamiti icio na bunge na gitikire macemania ri ona Raila Kanyamwa ugu kira mekite ri mathiete guceria ka biashara onao hena kanyamu mararora tondu no ngia mathi kura no ngia maheo kindu but ndi muri inyure mwi haha to be honest tondu undu mwe wigireirwo metha-ini ri ni the cost ya livi to patigana ithurano ni twaririe na gwatuika nicio ciari njega muno na gutire na ithurano cioneka icio kuma riria thio iria ciari njega no tukiaria mari nima Mukenya ni muhinyiriku tondu wara magutari ni mongererekete niguo oto mahito kihora mutu to uore tu ni uthia wa ikoroka rimwe kana muikoroku haya no ni muikoroku no rene Mukenya wa kawaida Mukenya utari na uhotiri thirikari tondu ni ya bottom up kuheo hinya wa kuhota gukorwa ki afford maundu maya atia house levy ni weyo ni twanjitie already ni yanjitie kurutithio wira kuja ndiratinirio mishara ya mieri ire ndiraigwa ta ngurira kuguo ngori atiriri no wega kurira bururi waku na ngeuria na menya kuria iratwaro nigetha ngona nyumba yo ngakirwo you know ngori atiriri maundu maya ma thogora they are valid truly tondu inywe mwikira audiri ni muwi Mukenya uria araigwa ruo niguo tareke nonsense yes keguire ndui andu matiendaga kwaria uhoro wa ma na twina andu thiini wa bururi uyu uria muthugu witagwo na githungu capitalize na tumathina turia twiku thirikari no ikioya gitiri twari na drought thiini wa bururi uyu kwarite mwako yo munene nginya tugithie gwika mahoya ma kuhoera mbura magitunyururia na andu ari munini mamakagia muno matindaga kuigwa gukihoyo mahana andu angi mari kuo bible-ini maiguaga eri jathie kuhoya
makauga tukaitungi twetagwo bal gũkũ tũndũ tũmetĩkĩtie no Elija agakĩhoya na Ngai ageka ciama ciake tũkĩhoya Ngai agĩtũhe mbura ndĩrakwĩrwo ũmũthĩ ũyũ ũmũthĩ ũyũ rĩu kũndũ kũingĩ ona manyinyi mekuona kĩ gĩothe gĩkuo na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama haha akwĩre gũtikoretwo gũtarĩ na challenges kũrĩa thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ ka andũ aitũ that we all accept no andũ aya ũngĩrora rĩ mageragia kũderail thirikari kana kũgiria thirikari ĩrute wĩra nĩgetha magacoka moke mauge ĩno thirikari ya mwathurire nĩ yabũrĩta kĩ no nayo thirikari from the word go na andũ aingĩ reke ngwĩre andũ rĩ na tũkameraga rĩ ithuĩ twĩ President Ruto ĩmwe kwa ĩmwe twĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ twĩ okorwo harĩ andũ mendete kũruta wĩra nĩ athuri acio ngakwĩra ndĩ nonzizi ũhoro wa igoti nonzizi rĩu wĩra mwega no gacokeria Ngai ngatho tondũ ta rĩu ithuĩ rĩ Ngai ambĩte gũtũcamithia gũkorwo ta rĩu niĩ ndaikaraga kũu gĩcagi ndũrĩ wĩra ndũrĩ atĩa ũũ atĩ nginya rĩmwe nonzizi ũngĩonwo nginya ũkĩaria kaina kairĩtu nĩ gũkwĩra ũmenya mũndũ ũcio ndarĩ wĩra ndũgatie ũmenye mũndũ ũcio rĩ ndarĩ wĩra mwega ũmenye koguo ũkakwĩrĩtagĩra mũndũ tũrĩkũ so exactly kiugo nĩ kĩu koguo rĩ rĩrĩa Ngai atũteithĩtie ũguo andũ magoka magatũheka wĩra ũrĩa ũngĩ Ngai akamũteithia akayaka wĩra rĩrĩa thirikari ĩmwe kuga aca rekei tũrehe igoti kiwango gĩkĩ nĩgetha nao arĩa matarĩ twambĩrĩrie okorwo nĩ ta project cia housing rĩ kũrĩa na kaingĩ mũno matarĩ na mawĩra na matarathura mawĩra na tũkwenda magĩe na kĩ na mawĩra tũngĩrega nĩkĩ rĩrĩa thirikari ĩno ĩkuga ĩkauga we Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua wĩ mũtongoria mwega nĩ twĩnũrĩragĩra mũndũ ũtarĩ kĩndũ rora ũhoro wa macani rora ũhoro wa kahũa rora ũhoro wa iria rora ũhoro wa ũrĩmi ũyũ ũngĩ na ũcoke tondũ andũ nĩ mathũkirwo mũno nĩ njohi rĩ na we Mheshimiwa Rigathĩ ona ndũkenyuaga rĩ nĩ ũregete nyamũ ĩno nĩwe nĩ njũru rĩ ũtũrorere ũhoro wa njohi nĩ ũrathũkia andũ ona itũra rĩaku nĩguo yambĩrĩirie Mheshimiwa Rigathĩ agoka akambĩrĩria kũhũrana na maũndũ macio agasponsorwo ma headlines gũkũ nĩ itanga iria ciendagia njohi ĩyo nĩ andũ arĩa marĩaga thirikari ya kana marĩaga mbeca cia mũndũ wa kahũa arĩa marĩaga mbeca cia mũndũ wa majani itonga cia iria igoko hau ũguo ikamũsponsoragĩra headlines igasponsora headlines cia gũcambia thirikari kaya andũ aya marora tũtareciria nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nonzizi bũrũri ũyũ no nginya Wanjikũ ateithĩke na Wanjikũ arĩteithĩka tondũ no ũguo ndakũiguithia haha no etĩkĩra nĩ ũkũruta igoti no etĩkĩra nginya kũruta igoti ya house nĩ ũtagũcomplain nĩgetha nake mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ nonzizi witũ ũtarĩ na wĩra thirikari ambia gwaka nyũmba icio cia housing rĩ no menyo nginya Bible yugĩte nonzizi atĩ nĩguo kũrĩa kũheanaga nĩ kũrathime gũkĩra kũrĩa kwambũkagĩra no etĩkĩra kũruta igoti ũtakũrehe mbara na tũrĩ o hau rĩ nona ũguo ũraria rĩ kĩi nĩ tũrona ta hena kamweneni but hi a Kenya nĩ tũkoretwo tũracaba kuma kwaga kwĩhoka thirikari na njinga nĩ thirikari ĩno tondũ ũrĩa ndĩgĩikarĩte mũnirĩte mwaka ũnĩga kũmĩhoka nĩ thirikari aca rĩrĩ kuma tondũ otarĩu ona tũkĩrora rĩ tũkoretwo na series kana maũndũ ma mbere ma ungumania na inyuĩ njugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũkenya ũkoragwo ũtekũruta igoti in fact nĩ tũrutaga magoti nĩkĩ nĩgetha tũthondekerwo bara nĩgetha thibitarĩ citikorwo na ndawa ũguo nĩ wetĩkĩra gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna na kũruta igoti ona rĩatura na thirikari ĩno rĩ nĩ mahĩtia marĩkũ mekĩte gũkorwo thirikari ĩno ĩracaba maũndũ marĩa a Kenya magereire ma kwaga trust tondũ kĩgenda kĩa mũingĩ nĩ kĩnyitwo na njĩra nene mũno makĩria tareke ngũcoke so mena rĩrĩ burden ya rĩrĩ gwĩ proof no nginya me proof tareke ngũcoke njuge atĩrĩrĩ kuma hingo rĩa thĩ yombirwo ona Jesu nĩ augaga andũ mũndũ arehe irugia gaicari kĩnengerwo gĩkĩre gĩake
Ugu na njira ona nä twä cakae å må rabatithia president witå cakae harå ndå nä guo må ramwä ra cakae o inyuä ndå ramandä kanya må rä må ramwä ra cakae harä ikarä te kamå tä igå rå atä harå ka no coke menya kä harå ka tondå rä rä cakae rä cakae ndarä harå ka tondå rä rä twambe tuge atä rä rä nä må ramwä ta cakae tuetei na nä må gå thä ra mbere gå ta cakae å menye atä rä rä haha rä ukwa kuta igoti uri eki twambe tunyite hau na gä kå magoti kinya bible nä mandäkä kä rä a kä na bata må no makä rä nä kå menya kä gwena kä arogotwo igoti rä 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 gwä ka atä a no niä nawe nä tå batete kå menya atä rä rä bå rå ri å yå rä na trust nä getha andå mage trust rä nä kä rä a gä kä re kuma 2017 må no makä ria 2018 2019 hau nä ho trust ya thirikari yambire gwä ka atä a kwaga rä u rä agä tå raikara nyå mba ĩmwe na må tumia wakwa rä hau guo rä njoke public rä thiä å kå barabara-inä ngiuga må tumia å cio ti mwega rä kana ithe akiuga må turi wake ti mwega rä ona ciana iria ciä kå ndå kå nyå mba rä nä tå gå ciethayå kwaria ma aca president na deputy president wake rĩ acio nĩo mami na baba a bũrũri no matathe gender acio nĩo mami na baba wake wa bũrũri no tũngĩambia kũrũa harĩa mbere rĩ ũguo na ciana cigũkũ rungu rĩ na nĩ ithuĩ rĩ ona guo tũtikorwo twĩna thayũ trust ĩkambekaga harĩa no rĩrĩ president aroka arauga atĩrĩrĩ igoti nĩ tũkũhota kwamba gwĩ sustain na njĩra ĩhiana na ũngĩrora magathĩti ma mwandĩkaga rĩ nĩ harakinyĩte andũ koneka atĩrĩrĩ manthire kũ review tondũ nĩkuo na tũinvesti twakwa njĩka ngĩmenya kĩsiasa rĩ ũkona igoti rĩrĩa rĩarutwo thaa ici kũigana na ũrĩa kĩrekwo rĩ nĩ rĩrathiĩ rĩambatarĩte rĩongererekeire correction revenue correction ĩkũrĩ a bit high. What are you going to do with that correction? One, thaa ici rĩ county nĩ ciaikara mũno iratũmĩrwo mbeca ciacio nĩ rĩikaraga county nĩ rĩikaraga mũno but for now rĩ a number of counties of maybe 47 46 out of 47 nĩ mamũkĩrĩte nĩ ciothe all of them no na all of them mbeca icio nĩ igaitũmwo kũra county rĩ nĩgetha thibitarĩ ya kũrĩa ũthaya kwa mheshimiwa ĩgĩe ndawa rĩ ĩrĩa kũrĩa Mũrang'a level 5 ĩgĩe ndawa rĩ ndawa icio ikuma kũrĩ igoti rĩrĩa irarengwo mũnduti wĩra wa Kameme mũnduti wĩra wa kũrĩa kũngĩ ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ igoti rĩrĩ nĩ twambĩrĩrie kuona bata warĩo ũcoke wone president augire atĩrĩrĩ all the stored projects kana project cirakomete itagwĩkwo ũndũ nĩ ikwambia gwĩkwo kũruta mawĩra kũrĩ igwa narĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a na kũu wena ũcio kũrugũria ũhoro wa maĩ billions of money damu irathi gwakwo billions of money mbeca icio irarĩkũ na mbeca icio thĩinĩ wa ministry ya irrigation na water mbeca icio nĩ iheanĩtwo already ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ no kahinda kanini twambĩrĩrie kuona bata igoti rĩrĩkũ rĩrĩ maybe ngĩrĩkĩra njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa thirikari ĩno ĩrarora mũno makĩria rĩ nĩ inyuĩ self sustainability inyuĩ enyewe mwĩhote kwĩhe na gwĩteithia rĩu no ngũria atĩrĩrĩ ta 2021 rĩ kana 2020 hau ũguo rĩ ona 2022 kĩambĩrĩria rĩ tũronaga andũ a bũrũri wa nanja arĩa maragia sing song icio ngũcia nĩguo ciĩtagwo China reke tũbeti nawe thaa ici uma barabara ĩno kinya kũrĩa Mũyabi oneka nĩ ũkũnyona mũramo China kũu thiĩ barabara cia Thika Road mathire kũ just do that nigetha unene njika kindu to in depth investigations thie urore kundu gwothe kinya ikomo na mona mahiuka hiukite uguo thaa ici meko kinya Ruiru they are not there because turaugire atiriri barabara thira kogwa kwa Mũrang'a kuria gwakwa odi yakwa ri itiranengirwo na nja riu no igwa lekere meko kwina ma engineer Nairobi University na kuria kungiri sasa tunathoma ma engineer civil engineer kiria kingi andu acio ni mathome mena wigiririku wa kuhota guthoreka mabarabara mao mena wigiririku wa kuhota guthoreka hithi cia ICD mena wigiririku wa kuhota gwika matarasha tutirabatara kugia darasha athe tugire no nginya yako kuima na kuria nigetha tuke twakirwo we have our own powering back the resources to our community no go niguo twera kurora nigetha riri correction ya revenue itu ri ni mukambia kuona na nima ni mukuona thirikari ino ina kirwire ireka kinya wage bill
kinya horo wa mbeca ici cia kuria na nja foreign exchange deficit, balance of payment deficit, maundu macio mothe ni makorwo ni thika ni rarora niga tugo tukirigita goriri twegerie gwiteithia na kiria twi nakio ndaruta igoti na no ngene muno ni ngiruta igoti nigetha mwana wa nonzizi athie thukuru no nyende muno uruta igoti nigetha mwana mwecimu athie thukuru turute okia thini wa micii na igor twanicalcate katware githomo tauni angenirie muno gutire ciana mwana wa gitonga na mwana wa mutheni tha ici mwana wothe ni ara qualify guthi university na twenda guteithia bururi muno makiria na igoti ritu ni twambe tu invest na githomo ti buroti maguta aca buroti maguta ni githomo twambe twikire githomo ha tondu no ni buroti itakabutha buroti no twekira buroti hayangi maguta haha ri ni twambe tuthire mbia citu iria turogota guku nigetha mwana we kuria Nyeri tonage ndagitari uria mwega muno neurosurgeon uria wi iguru muno aumite kwa mweshimua kuri aumite kwa gitugi kwa mathira ne njui tondu ku gikanitie na wakone muthomu muno na ne njui uguo ona ndathome mutondo wake no njugi atiriri githomo tungikira githomo mbere na mbere turarogota kuno turogote tax igotiriri nigetha mwana wothe wi haria ECD mwana ucio ma athome nigetha tuge na madagitari tuge na arimu tuge na kiria kingi hari handu hari kinya andu America na kuria kungi mona green card moke Kenya yes ndeto no hado ndenda tumikindire wega we na andu ario the twaruta igoti uririkane rwipita rwimbo rwa rugaga ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea riu ri andu metike turute igoti na nigetha riria president arokite kuria Sagana ri andu riu andu mahotirwo ni thirikari ino ri ni makorwo na tuthiore tuingi muno tutai na njira makauga uhoro wa mucena nyama na ithu tukama engage hau uguo tondu riu ri uguo but understand ni airo ni rimwe irerwo nayo but you see ni twaliririe maundu ma bata muno ndio president yarari ku maundu ma bata muno na ni na tawi ingikwira ri taru kuma kuria gwitu to thaya ri ona rutitio gwitu cinga ri hari barabara itagwo ya Githagara uthie mairo ndita haje migweta uthie mairo kuria karuthi bara ngiumite haria kariki ikambata gici gathie Cinga Dam ikambata Mumbo-ini irathio kuria Muirungi hari bara ingi ya haria Cinga Boys uringi na kuria gwitagwo Nyamari bara Karundo kuria gwitu thaya twina thibitari iriku thibitari no ri irungu rwa Kenyatta twendaga cieheranire na Kenyatta irugamire thibitari Kiumbe ne kura giteithia andu aku gwitu thaya muno uria mugathe mwe wa Kiendaga matuura mothe makuria gwitu Nyeri rutitio thaya Mukurwe-ini Tetu Nyeri tauni Mathira na Kieni guti turona rimwe tutathie tukira munene na project cicio thikioyo ati project ni ino na nicho kuona president yokite na deputy wake na ma minister na ma permanent secretary na maciamani ma corporation ciothe iria cietwira niki tondu twaragiriria ona ginya icera ria president aceraga ku uhoro wa miradi koguo ri nikio raigua rimwe tugikongoria mwene wa mung'ethaniro tondu riri ithie mutinjuka ha mutwire tuthie tuka waste our time gwikathira ha kwaria president na munini wake ni maheirwo uigiriki wa gutongoria bururi uyu na ithio hau niho turorete na ithio ugo turarikania na president tondu umenye president witu ona tanathurwo okirio kuria Nyeri na ni ndio county ciothe cia bururi uyu tugiuka tugikirana na agreement nake ati ungigathurwo munene witu tugeka o no riu ngwire atiri nonzizi ni kiama gitu kia UDA ni kihete kanya ga gukorwo ngikara thi ku represent my MC maria tuthuritwo namo mothe thini wa kiama kia UDA thini wa neki itu kiama ri umenye thirikari no maundu maria implement
ni maria mari manifesto-ini itu ya kiama giaki na nikio ndenda ukwa na nikio ndenda tiga kwanza kuma nginya UD we are the major partner thini wa Kenya Kwanza ni kiama we have about 90% almost 90% ya kuligagira na andu ya magithurite na thini wa manifesto itu kana thini wa kiama gitu ri we are very keen rudiraria time inside wa thini wa kiama we are very keen tutongoretio itu party leader witu na deputy party leader witu we are very keen gutigirira ati maundu maria mothe Mukenya erirwo ni mareka atia na andu aingiri tano reke nguire ona president witu agiukirirwo uguo andu aria ni maramenya mundu uyu no nginya tumuthogothe tondu he's a worker no guo rauga tondu teu no angenia muno nie no nzizi tondu wewe ugae ni wetikira kurengwo igoti no rihuthirwo wega ona in fact ni ndi ya Kenya aria matari makona thina no thina wakwa how reke tukuhurira kana hamwe na mwiroreri ngwire u naguo reke ngwire u ok na ni ugetikia nigetha ukanjonora rithathita president ucio retwa ngamutosha ucuru ngatia reke ngwire President William Ruto na nojugu uguo ndurete mwiroreri ha itaguconoka he is a worker ni mundu witikitie in success na nikyo kuona mwaituri na ni atutinite handu hanene muno ri tumumaga thutha tutagwitigira tondu ni tu success iria arenda ti yake we binafsi ni a Kenya itu na nie ndirenda kwira mwirori handi mwirori uguo ndimurete ati thirikari ino ni kudeliver na njira nene muno na nikyo nginya kuria sagana ni muiguire president witu agitwitwira ati akwenda bururi uyu me hamwe na munini wake na andu aria othe mahetwo wira ni wajibu bururi uyu ucoke haria muthuri mugathe Mwai wa Kibaki turutie njira hau urendaga ukorwo hana na ni Ngai witu atutongoretie Ngai ucio ratuheire mbura kwina riwa inene taki Ngai ucio tutongoretie ati na mathina moka ni atunyitagirira tondu na ithuĩ niwe twihocetie harĩ we bururi uyu ni ukwagira ke twambe tuikirie ni njutu na maundu maingi muno maguko tukiariria no toke tukirehe bills ni undu wa tax ni ile huo igoti tigakiage cia igoti tikae kuriwo twambe tuikirie murori wa Kameme TV na tuthii na mbere kwani na heshima guku thiini wa studio no kwa ihinda riri twambe tukunde mai tugire nditi turacokia thutha kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthii haraya Kameme TV. Hello, Tatua Foundation. We are the Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njuguna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home twĩna ciana 36 tũkera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana ti kawaida kuririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ kũhe andũ hinya koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Hii kwa
wanyu murairie atia? Turairie thayo gutire wasi gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Niki kimuhinyireirie muno na kihonia giakio niki? Watu nĩ okinyira 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo Marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a Thũmbĩ na Rũhuho, cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metuni. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kĩrĩnyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitana nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. TV mwĩroreri tuthiĩte na mbere o wega tũraria ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ ngwĩraga thirikari ĩno itũ nĩ itũ ithuothe na no nginya tũkĩmĩake o ũrĩa ĩgĩtariĩ hatũgũra kwĩra twĩna MC wa kũrĩa mwena wa Gĩtugĩra twĩna mũndũ gwĩtwo Kĩrũga nake wa kũrĩa mwena wa Cinga kũrĩa Nyĩrĩ koguo twĩna kĩrĩma handũ gĩa kĩrũma haha nĩwethi na mbere na gũkĩarĩria maũndũ magĩtiganĩte na tũtanagĩikĩria nĩ twakĩheo mwĩhoko atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrutĩrwo wĩra ũrĩa gũkĩagĩrĩire nĩ mũndũ gwĩtwo Bwana Kĩrũga. No rĩu ngwenda tũrike twarie ciĩgiĩ matũra rĩu tũthiĩ tũrikĩte tondũ thirikari national nĩ njega na nĩ tũronire rĩu mbeca nĩ irĩkĩtie gũkinya kũrĩa county na nĩ twakenie mũno nĩ gũkorwo tũgĩkĩheo kĩndũ devolved na mũtongoria witũ arauga rĩu in the next 60 days ona maũndũ marĩa matararĩ devolved mamwe maingĩ mamo nĩ megũkorwo rĩu macoketio kũrĩa matũra-inĩ na ũndũ ngwenda gũkorwo ngerie nĩ kũratuĩkire ĩno ũrariria arauga atĩrĩrĩ atĩ now devolution has come to age kana rĩu teething problems rĩu nĩ ithirĩte rĩu nĩ twĩthege tũkorwo tũgĩaka county citũ na ikorwo gĩtũteithia ũndũ ũcio ũrawona atĩa mheshimiwa? Wela reke tuge ucio ni undu ngiuga na githungu long overdue ni undu tureteire muno wa devolution na ugatuzi kana gukorwo ugwa thirikari icokete kuria matura-ini uguo niguo tungienda na njoke njuge atiriri mugathe Ruto araugire patri maundu mara matacokete thiini wa county thiini wa thiku 60 ni magucoka wambe twambe tuge atiriri ngamba kwaria ngoragwo na department ya ngoragwo ya maĩ maĩ makoragwo marĩ thirikari nene na thirikari ĩno ya matũra-inĩ no kwa harĩ hega mũno thirikari nene thirikari ya matũra-inĩ manage kĩndũ gĩtagwo maĩ nigetha budget tũgĩthondeka budget kũrĩa thĩinĩ wa county rĩ tugakorwo tũkĩmenya atĩ nĩ tũkwenda gĩtagwo last mile connectivity nigetha mũndũ wothe wĩ kũrĩa macinani mundu wothe akorwo ena maĩ ati no athi gwake nyumba hau nja hake ahingũre tũmaĩ na anyue na hingo kwagĩa na maĩ gũkũ mũndũ agĩa na maĩ gwake nyumba hau nja rĩ ng'aragu nĩyũkaga ĩthirĩte gĩtũmi nĩ gĩkĩ hingo rĩu gagatheri rĩ head of tutura tukauga atĩ maya nĩ mathuro raikia mathuro macio nĩ mathiaga magakũra makamera hau ũguo manyeni nĩ maumaga no waigua no kũrĩ na kuna kianga gũtarĩ na maĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmera na gũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩa ũguo ũhoro wa kũrehe thirikari maũndũ marĩa mothe mabatiĩ kũrehe thirikari-inĩ nini macoke rĩ nĩ ũteithio kũrĩ andũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa kilimo ngirigaca nĩ tũĩ ngirigaca nayo ĩnyitanĩirwo nĩ kũrĩa national government na kũrĩa macinani nĩ wega tondũ kilimo thĩinĩ wa thirikari ĩno itũ ya Kenya kana bũrũri wa Kenya nĩyo number 1 pakibona hamwe na tourism nĩyo number 1 ĩrĩa ĩtũmaga andũ mathiĩ na mbere ona export iria tũmĩkaga nyingĩ ciumaga thĩinĩ wa ũrĩmi na ũrĩmi ũyũ ũngĩtuĩka nĩ ũgũcoka kũrĩa macinani wega rĩ wa mbere hena subsidy ya fertilizer na Ruto munene witũ president augire atiriri riu thirikari zitũ cia matũra-inĩ rĩ mathondeke mũbango ũrĩa wĩho within 2 weeks or 3 weeks or thereabout ũrĩa fertilizer thumu gũkora harĩa factory kũrĩa kwanyu rĩ
githii kia macani ri kana gia kahwa ri thumu kurekwo ku ukure hau nigetha murimi akoyaga thumu hau agathi hau hake gaita nigetha mbembe ikagia kana kahwa gaciara uguo ni uhoro ucio wa kurehe maundu ma mothe macokere thiini tondu raingireke njugi atiriri tondu ndiramakire muno ni twana tungi tukinjira andu angi atiriri ona matire makira Murang'a town magioka Nairobi tungithondeka Murang'a town ri ihane Nairobi ri turariria Nairobi guka gwika atia ona ndiramekira ngari kuma kure thukuru fulani kuma mwena wa Kambaramu ao ndiramuruta kundamarehe guku nigetha makimone barabara icio igitarie tondu riri macinani kumwe na kumwe kura witu maturenda kura mwana wa gitugiri kundu kumwe korwo kuri utari mutitu kuria thiini no tungithondeka maundu mara mothe mabatie gwikwo ni thirikari ne macoke kuria matura-ini ri ona mwana ucio na hau njau hake hena rami na makari maingi marahituka handu hariko handu hau ona maundu mara mothe maririria ukorwo makiona ri ni maramona handu hariko handu hau uguo ko maundu mara mothe no macoke thiini wa matura-ini ri gwiciria ona utonga munene no woneke gutire mundu rithomaga atiriria atiriri ati nguthoma nge degree ingi nigetha ngacire wira Nairobi acha wira ukuoneka thiini wa matura-ini thank you muno gwiciria oguo turakiuga ati tura celebrate uhoro wa miaka 10 ya devolution na ni ndio ni na maitho makwa na ngagathiriria muno horo to cio wa devolution na he kindu president witu na munini wake Mheshimiwa Rigathi na wa president Mheshimiwa Ruto he kindu makoretwo makiuga na maki-emphasize muno ati atongoria mamenye gutiri andu a national government na county government icio thirikari icio ri no nginya inyitanire tondu nginya na kuri na shared rules igukorwo nacio taru ngirora horo to wa health uhoro wa ta community health mareto facilitators ne dona mareto volunteers the facilitators bara change na riu ngirora andu acio ri mareheagwo 2,500 kuma kwa county 2,500 kuma kwa national government na ni hingo ciothe tukiria horo wa devolution ni nyendaga muno gucokeria ngatho governor wa gwitu governor Mutahi wa Kahiga tondu muthuri ucio ri na ni ndino ga gucokera uguo ri o kiria kiambiriria uhoro to yoraigwa ma MCAs thini wa bururi wa Kenya makiuga ati nitugie ina ward fund nitugie na autonomy ya assemblies okay autonomy yo ikiri ya thirikari no ino ya ward fund ri tukitu kiambiriria mwe hana ward fund such that ugurara riu teritora ria representaga ria Shinga ugukora ati kwi maundu mamwe twahotire gwika nginya maremete gwitika hindi ya thirikari ya muthuri ugwitwo Mugathi Moi wa Kibaki na ngai athie na mbere na kumuhurukia wega kugwa ke iguru devolution igituma twike maundu macio ni undu wa mbeca icio ciruma haria thiini wa county na tukauga atiriri undu ucio niguo tungienda riu uthi na mbere na ward fund ri kigina kiu kingiheanwo kiuona ni gikuikurize okora hari kindu kingiikurize bururi uyu na njira nene ni kigina kia ward fund ati ward yothe thiini wa Kenya ni kuru kimenyeka ati ina milioni cia 20 kana 30 iliumaga kwa national government kana iliumaga icio nishingira watho-ini no nginya ni ta CDF nona na mbeca icio ti cia ma MCA mbeca icio irathie directly ku benefit yo ku benefit wa jiko koguo ngiuga atiriri ni kukina mitaratara mingi taru in fact na kuria ta kuria gwitu ndiro taru mutino cio kuigwa igwa juga turari naguo kuria gwitu ri ucio wa dem ri na ngacokeria ngatho cia mwanya muno anakia haria gwitu acio hau Ashinga na turari na divers angimarumite Kiambu kuria angimarumite na kuria Karatina ngamacokeria ngatho cia mwanya muno tondu mai macio mahehete kwa na he muno thiku icio na ni mautire wira munene muno ngai amarathime muno ngauga mauta macio uguo ni motaru ithu thiini wa county itu ni turauga na thirikari na thirikari ya Governor Mutahi wa Kahiga ati ni tukwaya tugie na equipment icio ciothe cia mauta macio tondu maundu maragithi makiyumiragia ni tukwaya tugie na divers icio magastrain magakoragwo standby nigetha mitino ingiuka ri tari ambulance ndigoragwo atore murenda gukagwa ngari ka gukagia no ndu igoragwo ikorwo hau standby
tona iteithĩrĩria gũ safety nĩyo rĩu no gũtrainio andũ ta shuta divers na kũrata indo ta icio gũcia hĩndĩ ya emergency tikuga mũrauga no mwende kũgĩa na ũndũ ta ũcio no nĩgetha kwĩharĩria atĩ kũngiumĩra ũndũ ta ũcio rĩ nĩ mũkũhota kũ mitigate koguo njuge atĩrĩrĩ maũndũ ma devolved government nĩ maũndũ mateithĩtie mũkenya mũno na njĩra nene mũno makĩria na tũrakiuga tũona mwana aciarwo ndaciaragwo atĩa kũmahũra magego akĩambĩrĩtie gũtanuka mbembe iria nyũmũ devolution ikoretwo ĩgĩkũra nĩ tũthiĩ tũkĩona maũndũ marĩa mararuta wĩra wega na marĩa matangĩruta wĩra wega na luckily na nĩguo ũraigua tũgĩkiuga atĩ thirikari ĩno ĩrĩ kuo nĩ facilitator mũnene na nĩ mũrata mũnene wa ũhoro wa devolution tondũ atĩ thĩinĩ wa mĩaka kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie it's the first time atĩ thirikari nene ndĩrĩ na thirĩ wa thirikari cia ndĩrona ũrarwo hau no nzizi no rĩu nĩ ũhoro wa manogio ũhoro wa bandũ rogio ũhoro wa bari ndiye nĩkĩ tũmaga no nzizi aca rĩu ndiĩ ndathiĩ kũrĩa magega ma thirikari rĩ ngona waikara kango kangĩ hau tora doubt no kiugo no kĩndũ no ũrĩa nĩ ndĩrakũrora wega face expression nayo nĩkĩonanagia mũndũ na harĩa kĩrĩ ndĩrakwĩra kuma devolution yambĩrĩirie for the first time thirikari nende na thirĩ wake oho ũmenyeta rĩu na nĩkĩo igua tũkĩgathĩrĩria ũhoro wa thirikari ĩno rĩ for the first time ndĩrĩ na thirĩ wa ambunge you see koguo rĩ mũndũ kwaria ũhoro wa marĩ nĩ tuti andũ nĩ matige gũka atĩ o gũtwĩra negatives cia thirikari ĩno mũndũ nĩ okĩuga-inĩ mana thirikari ĩno nĩgeretie tondũ rĩrĩ ĩtakĩ na thirĩ wa thirikari cia matũra rĩu nacio thirikari cia matũra rĩ nacio rĩu nĩ wĩra wacio ihũthĩre mbeca wega na nĩ ikũhũthĩka wega tarĩu reke tũgataraga andũ tũkamera atĩrĩrĩ tarĩu nona ũngĩrora tarĩu kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ ithuĩ twarĩ headquarter ya Central Kenya koguo nĩ twatigirwo na workforce nene mũno kũrĩa so most of the money na nĩho tũrenda hathi haroretwo rĩ nĩho tũrenda hathi hareducĩtwo rĩ ithiaga recurrent expenditure-inĩ mĩcara na maũndũ macio ũguo no nĩ tũrauga tũgĩthiĩ mbere nĩ tũgũthiĩ tũrorete atĩ kĩgĩna kĩa development nĩ gĩathikĩkĩte atĩa especially world fund ĩngĩoneka rĩ nĩ hega mũno oho nĩho tũrauga hagĩe na autonomy ya assemblies nĩgetha tarĩu tiga ta Nyĩrĩ tondũ Nyĩrĩ tũtikĩrwaga ithuĩ rĩ kwĩ maũndũ kũndũ kũmwe andũ mathiĩ MC mathiĩ oversight county government magokĩrĩrwo na njĩra nene mũno atĩ thirikari ĩyo marahũra koguo rĩ maũndũ macio nĩ magũthiĩ wega na niĩ nĩ ndĩreterera thirikari ĩno twĩnayo mũno tondũ it's a great facilitator ya ũthii wa na mbere wa matũra-inĩ na president Hingo ciothe twacemania deputy president Hingo ciothe twacemania matwĩraga mũrore ũhoro wa Wanjikũ na maitho merĩ ta iria rĩriko gĩtuge nakuo nĩ miradi ĩrĩkũ ĩrathiĩ na mbere kũu rĩu niĩ ndĩreciria gũtirĩ kũndũ gũtagwĩkwo ũndũ o wothe na wa mbere tukĩhoro wa devolution tũraria haha rĩ ĩraiguĩka kinya matũra-inĩ for the last 10-15 years thĩinĩ wa gĩtugĩ ndũĩ ndĩrenda kwaria niĩ ngũnyenda kwaria iria ciarĩtio matirĩ mona maũndũ marekwo gĩikaro kĩu tondũ devolution ĩraiguĩka effect yayo hinya waguo nĩguo ĩroneka kũhĩtũkia ma MCA marĩa twĩkuo tondũ nĩ tũhetwo hinya kinya nĩ tondũ wa watho na ningĩ twambe tũmenye kĩrĩa development cia mwena wa gĩtugĩ rĩ mwaka ũyũ ũrathiĩ tũrahũthagĩra supplementary budget rĩ gĩtugĩ ndĩrahotire gwĩka kũfacility gwĩka maũndũ matiganĩte wa mbere he barabara ndĩrarĩkirie egwĩtwa Kĩhiti nĩ ndamereire ngĩka campaign ĩyo nĩ ngorobe na ĩrĩke gwĩkĩrwo kũgravu na gwĩkĩrwo mara na maũndũ marĩa mangĩ tondũ ũcio nĩguo hinya witũ wa MCA he maĩ ndĩrenjire borehole nĩ kũrĩa ya Karengo nĩ kũrĩ kĩrarĩka nĩgetha tondũ nĩ kũndũ very dry maĩ macio nĩgetha tũkorwo na water kiosks nĩgetha kinya maĩ macio matambio matũra-inĩ ndĩrakire ECD 3 natharĩ 3 njaka mũno he thibitarĩ ya Karung'e rĩu thaa ici nĩ ĩrathondeka andũ 60-70 per day ũguo na ka dispensary harĩ ĩngĩ thaa ici ndĩrahetwo rũtha nĩ gavana wa Mũrang'a witũ nyendete mũno mũrata wakwa ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Rũngũ wa Kang'ata ona no tũrarĩtie nake ndĩramwĩra he thibitarĩ kũndũ gwĩtagwo Mĩhũtĩ na Mĩhũtĩ nĩ handũ hena andũ aingĩ mũno tondũ hateithagia kinya andũ a kũrĩa Kangema na kũndũ gũgwĩtwo Rwathĩ na kũrĩa kũngĩ na Mĩhũtĩ ĩyo thibitarĩ rĩ tũrenda ũratu na nderirwo nĩ gwakwo kuma kitha mweri kuma mweri 10 nĩ kwambĩrĩria gũkũ dispensary ĩyo nĩ project njerũ nĩ ndĩracoka ningĩ handũ hetagwo Kambara
na kuo kambara naho nä ndä rakomakä dispensary onaho njoke ningä oro ha barabara rä ira twarie na gavana njä ra atä rä rä nä akå hingå rä ra barabara inyanya na barabara ä rä komba kå hingå rwo mbere kå ra marenji-inä ä mwe nä andå etagwo kayuyu amongo wa javat na guo kuma må titå hahingå rwo barabara hau ya gå thi kayuyu nä getha ikinya handå etagwo kariara hingå rwo coke ningä tå thi kå ndå kå ra gå gwä two hara karuya na hakå hingå rwo coke tå thi mwena wä tagwo kå rä a mwena wä tagwo ireke na kå rä a kairi-inä he bara gä koe he barabara irahingå rwo na nä baby by next month rä nä ngå heo kä ndåca ya gwä ka maå ndå macio mothe na gä tugä å rä a nderekania rä u thoko thaa ici ya gä tugä nä kå rä kä rarä ka ä rä a yambä rä irio ona thaa ici no gå thiä nathi na mbere na wona yo yarä ka he barabara nyingä tå nyitanie na må hecimu wa må go wa gä cokä Dr. Må hecimu wa Mathioya må rata wakwa må no nä tå tarä twä kä ndå kä mwe na må go wa gä cokä tå karä kanä atä rä rä mabarabara marä mothe makorwo nä thirikari nene rä tå kå nyitä na hamwe nake niä ngä rombe kå rä a county nake akarombe kå rä a national government tondå må ndå å yå gå teithä ka wakorwo nä gä tugä ateithä ka rä nä må ndå wa Mathioya wateithä ka kana mbeca cikuma kå rä a national government kama ikuma kå rä a local government ciothe må ndå rateithä ka rä nä må ndå wa gä tugä na ngamwä ra atä tarä u nä ndaugire atä rä rä kwa andå makorwo ngä enda kå handä ngä rä kä rä ria hakwa hatirä bata kå hå ra må ndå å rä a wä thirikari-inä å rä a å ratongoria nä wä ra wakwa nä gå support MP wakwa å gwä two ndagĩtarĩ Edwin Mugo wa gä cokä ndä må support ndä ta MCA wake ndä kanda yake ya moko niä na njä tä kä re kå nyiha å guo nä getha naguo arehe arutwo tonga kå rä a national government akanjikä ria kanyamå kanini gä tugä gweka atä a nä athiaga atä rä rä ngwä re å ndå å mwe mä ci no tå ikaraga rä ona mbogo itikana na gä co tondå ciendanä te aca rä ndå kaba kwaria no kä ra kä ho nä atä rä rä mwarå wa må rä nyue rä njogo ici ndungu rä nyeki nä yo ä å gä nä atä rä rä nä ndä tue kä rimå ndä tue må ndå kä rimå biå nä getha rä rä kå ndå kå ragwo kwa gä tugä rä tau nä aranjä ire twarie nake barabara ya kä rembu barabara ya kahwaä macio mothe nä tå rathondeka na ngä ya harä a wetagwo kä å he kamwana kamwata gakwa må no ngä ndä kagwete haha getagwo Victor nä kamwana gakwa kega må no tondå ndakä ire Victor tondå gakana support andå othe harä a kä å harä a gwä tagwo kä a wandåma ä yo barabara ndä rakua nayo nä getha barabara ä yo ä rä ke na ngamä tua Victor Road ũguo nĩguo ngamĩtua thank you Uteti nĩ maragia mũno na rĩu tukanie na mũmemerekia tũgathiĩ thaa ithatũ na nuthu sekondi kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno na ingĩenda kwĩra ona nĩ andũ a kũrĩa matũũra-inĩ maitũ nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora mĩradi ya matũũra twĩna ũhoro wa street lights twina horo wa taru kuria kalvin trade thibitarĩ ĩyo tũmĩhete mbeca nĩgetha yũke hingũrwo na maruta macio guo koguo njĩre andũ a kũrĩa gwitũ maũndũ mao no nginya tũkamarora mũno na mũnya kũrĩa mwega tarĩu na ngacokeria ngatho mũno ajumbe atũkorwo na kũrĩa thĩinĩ wa assembly tũmahete ũigĩrĩrĩki wa kũrora atĩ maũndũ marĩa mothe twacira nĩ ma implementwo na gavana witũ ndĩmwĩre nĩ wega na njũkĩrĩ magavana macio maratũhe mbeca icio cia mĩradi tondũ nĩwamenya hau nĩ gavana Kahiga na magavana macio mangĩ mothe ya gavana Kang'ata na acio angĩ atĩ maretĩkĩra kũwaka na ma-MCA magatũhe mĩradi ya gũtwarĩra Wanjikũ na tondũ ma-MCA nĩo moĩ kũrĩa macinani rĩa gũikaire mũno nĩ ngũmacokeria ngatho mũno tondũ hau nĩho Wanjikũ agũkũrĩra koguo nonsici ngikwĩre nĩ wega mũno na rĩu ũrahanyi koguo no rwako ina ndaci korwo nĩ ndaci ona ndingĩhanyũka tondũ no tũrĩina no ndĩ mathaa-inĩ mene twacokia ngatho ona nĩ watũtwarithia wega mũno makĩria na rĩu nĩwona ũgĩthiĩte ũguo kwanja rĩu ũhoro ũcio wa gũkorwo ũkĩruta igoti nĩ ũgũgũka wega mũno rĩu ũrĩa rĩgũtiga gũtuĩka wa GP nĩ ũkũrathimwo mũno nginya na nĩguo tũrĩkĩrĩrie hau nĩguo ndoke njoke ngarũka andũ a gĩtugĩ gacekondi kamwe kana igĩrĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ kamweka wahe nĩgetha ndĩmarĩrie na mũno makĩria tondũ kwa tũkiumĩte kũrĩa mũndũ umĩte kũrĩa mũndũ wake mũnjĩra mũtumia wakwa thengio tondũ nĩ ũnjĩtire gatagatĩ ndinacererwo ũmũthĩ ndoka on time rĩu hau nĩ ongerereka indo iria gũthiĩ kũgũra mũtumia wa gwitũ cinga nĩ wega na ĩroreria itũ nĩ ngatho onawe nĩ wega
ona nĩ ũrageria mũno rĩu ũngĩthiĩ ũguo no oyo nginya nyũmba iria cia kũrĩa mabũrũri ma nanja nĩ ngio mũno mwacoka ground rĩ mũtugeithanĩrie kũu nĩ njũku nĩ kabisa ta rĩu cia iritu nĩ kũgwĩta nĩ ũtirĩ ũndũ ndegete na no makene mũno magĩkona na igoti ũrute nonsense na ndakuhakikishĩra ĩgũtũmĩka wega ndakendaga nyũmba ngoka gwaku wakwa nĩ kũiyũru ndũgoka netongeria itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuuma kũrĩa Cinga na Gĩtugĩ tũkĩrĩkĩria tabarĩra itũ na nĩkĩ na DJ Blue stand by ikerekanĩria gwĩbarita reke nyambe tũthiĩ kwĩ DJ Blue tũcoke ithuĩ akainda gatakĩrĩ kũraihu